Mweri wa Dithemba mwaka wa 2019 niguo thina wa ngigĩ watuthũkire guku bũrũri-inĩ kuria gikundi kia mbere kia ngigĩ kiambĩrĩirie kuingira mwena wa rũgongo rwa bũrũri kuma mabũrũri ma Ethiopia na Somalia na cikiambĩrĩria gũtamba mĩena-inĩ ĩtiganĩte ya bũrũri na kũhutia kaunti makĩria ma 25. Kaunti ya Isiolo nĩ imwe ya kaunti iria ciahutirio na njĩra nene nĩ mũtuthũko ũyũ wa ngigĩ na ũkinyeria rĩu thirikari no ĩrathiĩ na mbere na mĩbango ya kũhũrana na ngigĩ ici kuona itirĩ ciathira gũkĩrĩkana namba yacio ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kuongerereka. Tuko na nzige imevamia nchi nzima na Isiolo imevamiwa kama sehemu zingine. Kwanza Isiolo ni moja yao ya kaunti ambayo imevamiwa sana na ile round ya kwanza. Kuringana na gavana wa Isiolo ni hari bata wa thirikari gucenjia njĩra ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra nĩguo kũng'ethanĩra na ngigĩ ici amu gũkinyeria rĩu gũtirĩ ũgarũrũku mũnene wonekanĩte mwena ũcio na andũ no marathiĩ na mbere gũtara hathara na koguo thirikari yagĩrĩire kũnyitanĩra na thirikari cia mabũrũri mangĩ marĩa magũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ nĩguo gũka na njĩra hinyu ya gũcinina. Si taifa moja peke yake, hii ni shida ambayo inakabidhi Somalia, inakabidhi mpaka Yemen. Kwa hivyo tukitaka kucontrol nzige sio tu kuongojea katika nchi yetu ya Kenya, ni kushirikiana na mataifa ili tuweze kupambana naye kule inayoanzia kule Yemen, kule Somalia, Mali imeanzia, ili izuiwe huko alafu ndio isifike pande hii. Kuti o augite uthuthuria uria wikitwo wonanitie ngigĩ nĩ irĩ ũguni kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ na koguo thirikari yagĩrĩire gwĩciria ũrĩa cikwambĩrĩria gũthio nĩguo gũthondeka irio cia mahiũ gũkũ bũrũri-inĩ. Kama wadudu wengine iko na protein sana na ninajua ya kwamba zikishikwa kwa wingi zisagwe zinaweza lisha mifugo, zinaweza lisha kama wale wanafuga samaki, inaweza mwagwa katika ponds za samaki, zinaweza lisha kuku, kisagwa inawekewa kuku ikule. Kwa hivyo ni chakula ya protein. Gukinyeria rĩu thirikari ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra ndawa cia kũhuhĩra nĩguo kũhũrana na ngigĩ ici. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.